ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na kuora ari nyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe itondu hariwe ehuni nyingi igikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio no ndikane boru muno wakwa kirie uki tondu ni mwega urume mururu waguo camirwo ni murio kimenye ugi uria wa mani guo camaga na kirigiriro giaku ni gikainga ni ugakorwo na thutha mwega wakorwo na ugi wa ma ugare hagenagia ni ugakorwo na thutha mwega ti uyu hau hagenagia muno ti uyu onda ti ndagicokera ati thutha maundu macio mothe ni ukagera thutha mwega na ti uyu ina ti ucio ni matuko maku ma thutha very good goko mitambo-ini ya Nikio Kiigaga rio kuna waka moto mo fire na ngora uko mitambo-ini ya Nikio Kiigaga ithu gutiri undu ngitwikaga no kugathiriria Ngai tumugathagiria tukuga ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muthingu na ni Ngai muma andu thi channel-ini ya Kamburi Songs ni gukora nyimbo icio kuu thi channel-ini ya Nikio Kiigaga utushire uturaikire utwandikire thamaji no tu subscribe Ngai aro murathima muno inyu munyandikagira message cia kunyumiriria inyu munjiraga Kamburi kinyira hau inyu munyandikagira message cia kunjinura inyu munyandikagira message cia kunuma mukinjiraga ni ndiraria muno Ngai aro murathima ona inyu tondu cikoragwo ci among comments na hindi ciothe urehete video gakoraga ina comments 2,000 kana 500 icio njuri cikoragwo ciri imwe cia icio nyingi ukonekaga video ni ani na comments nyingi muno Ngai aro murathima inyu mu subscribe-ite ni ndiri kindu ingihota kumuhe no njirire Ngai aro mwika wega o muthenya ndimurehagirageria mithemba mingi na korwo mwamenya no ndamurehera Ngai ni ndikwenda kuga hau nginyite ni muthuri uyu ki musically tondu Ngai niwe utumite tukinya hau tukinyite kana haria nginyite ki musically ona kana nyimbo ciakwa ciukaine ni andu eri kana nyimbo ciakwa ciukaine no nie tu na andu aitu muthenya wa muthenya na muthuri murata wakwa ona tiura ni ndugu itahuana tumite nake kunene anyitire guoko uria mundu anyitaga muro wa nyina athuri Ngai arokurathima amen ndirenda kugweta ritwa riake ndirarigwo introduction iria igika muthuri nigetha andu mamenye gitio kiria tukoragwo nakio no nigwenda kugeithie akwire maritwa make wona akwira maritwa make iruru rugano gathuri wigwe mucie ni wega ni undu wa kunyita ugeni uko thiini wa mitambo ya Nikio Kiigaga yes na ni thengio muno tondu wa uturia ndugu ya miaka miingi ni njitagwo Zulu Thion'Go yes ndi mumemerekia thiini wa bururi uyu na ndambiriirie wira uyu miaka miingi na nitumanĩtie haraya o toguo wakĩgweta hanene gathuri na rĩu ndikĩrĩ gũkũ nĩgetha tukiuge ũhoro wa ndũgũ itũ nawe na ũrĩa tũnyitanĩrĩire thĩinĩ wa industry ĩno ya rwĩmbo niĩ nĩ ndanyiha mũno nĩ ndakena atĩ ũrondire mĩtambo ĩno ũranjetha ta ciringi tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ngwendete nĩ wega kuga ũguo nĩ njũĩ na ndũgũ itũ nĩ ya tene na we nĩ ũkũririkana ũrĩa twatũraga na kũrĩa kĩanda kĩrĩa kĩa Rivarori na rĩu nĩ ndonire wĩ mũndũ umiranĩtie ngoro na ngoro yakwa hĩndĩ twacemanirie ĩgĩkwenda o ũguo hĩndĩ ndona handũ ingĩhota gũ support ũrĩa ũreka niĩ no nginya ngagũ support rĩu ngwĩciria ũgũkorwo ũkĩni interview na nĩngakũ interview tondũ interviews ciakwa cia mbere bũrũri-inĩ wa Kenya actually ciothe we nĩwe wanaciĩka na no nyende heane karũgano kanini onakorwo no twage kũgweta mĩtambo ĩrĩa wanakorwo ũkĩruta wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nĩgetha tũtikagĩite mũtu kana tũtikakĩhingĩrwo mĩtambo ĩno ĩrĩa nayo nĩ strong mũno niĩ nyĩmbo ciakwa mwĩroreri nyĩmbo ciakwa iria ciothe rwĩmbo rwakwa rwa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya rũrĩa ndainire rwĩmbo rwa mbere ndainire 1994 gĩcoka ngĩina volume 1994 ndaina gũtirĩ mũndũ warĩ na shughuli nani hĩndĩ ĩyo kuhorwo nyimbo mitambo-ini kwari undu muritu muno
andå arä a makoragwo hä ndä ä yo å ngä acemanirie nake akågeithie wonaga ta wageithia Ngai na moko kä hå thä re language ä yo arä a moä hä ndä ä yo nä mekå niunga må kono matongoretio nä Zulu Thion'Go ngäina volume 2 yakwa that was back in 1987 1988 rä u tå ina må rå wakwa kä rä a å kä tondå nä mwega rå gå ikara må no ithandå kå rä a nguo njå ragio nyinaga kä rwimbo rå rwakwa rwamenyekete no mami wiki tondå mami nä we wanjiari na nä endete message yakwa na andå aitå matiaciå actually no må thuri å wä tagwo Zulu Thion'Go nä okire hä ndä ĩmwe harä a River Road nä ho twarå garå by then na arata aingä arä a twainaga nao hau akä igua ndaina må rå wakwa kä rä a å kä tondå nä mwega niä rekei ndä mwä re nä ona ndimenyaga må thuri å rä onire rwimbo rå u ndaiguire o anjia kå rå hå ra mä tambo-inä na anjia kå rå hå ra mä tambo-inä nä acokire rä ngä tondå niä hä ndä ä yo ndiarä thimå akä njetha officially agä å ka akä ndwara mä tambo-inä na mä tambo ä rä a må iguaga må no gå kå bå rå ri-inä wa Kenya ä rä a mä nene Zulu Thion'Go nä kuo anaruta rä u rä aranjetha na aroka niä rä rä a arahå rä ire thimå nginya ndä ragire thayå ndä ragä kindä rio andå arä a mararä moke må thenya wa å må thä kana ithaa rä othe ndä ramatä ria tondå rä u må thuri å yå ahå rä ire thimå nä baba må njiari kä musically kå ni promotera nyimbo ciakwa na Tony ana promotera ni a promoteire andå aingä må no aini aingä må no arä a nene hau makinyäte na nä maramenya å guo nä Mr. Zulu Thion'Go thank you nä wang'ana må no ona ndå ona kå rå ndararigwo rä a na nä wega ngumo no go cicokerere Ngai rä u Dennis Mutara nä aratuona hihi Dennis nä aratuona Dennis Mutara nä aratuona hihi nä nake harä a tumanä tie nake thä-inä wa rå gendo rå rå rwa rwimbo koguo nä ndakena nä å ndå wa gå ka na tå kä te gå kå nä getha tå mä rä rie andå tondå wendo ahanaga å guo tanamenyana ona acio å ragweta matiahanaga å guo tanamenyana å bataraga rä u tarora rä u nä ona hä ra ndä ronire channel yaku ya Nikio Kiigaga rä ndarora å rä a å hana na å rä a ndatigä rä ire å hana nä Ngai må theri andå manjä raga atä mama nä ekå ra nä nyonaga Ngai må theri nona we rona mama må theri no Ngai må theri no kå rä å gä å komentaga harä atä rä rä Ngai må tumia ndekå ra na ndandä å ä amenya neno å cio tigana nake tå tigane nake ndoä harä a tumä te rä u rä niä no nyendere gå tarä ria andå rå gano rwakwa onaniä rwa må tå rä re nä getha njå ke kå ingä ra thä-inä wa å memerekia nä wega andå mamenye rå gano rå tondå rä ngä må ndå onekaga ta ombanä irio nayo mä tambo ä yo na andå angä makwä mä tambo-inä actually no mende kå menye Zulu Thion'Go no Zulu Thion'Go thaa ici ndä kä rä må thuri mä aka yaku na yakwa itiganä te na hanene nä hani å nginyä re no anga gå tigä te na mä eri kä ndå ä tatå ä na hau ndå gä korwo wä mbere yakwa nä njiarä irwo kå ndå gwä tagwo å thä rå å thä rå å thä rå ä thä-inä wa Nairobi county rä u wä bontao ndä bontao andå manjå ragia atä wokire Nairobi rä ngä moria nyumä te kå o Nairobi ngiuma kå o Nairobi rä u niä ndä kä rä må city na ngä gä thomera o kå u gwitå nä gä cigo gä tagwo Dagoretti South constituency ndathomeire primary ä hau ä tagwo Kabete Vet Lab primary school ndarä kia nä ndahätå kire wega na ngä thiä secondary o within Dagoretti constituency ngä thiä cukuru ä tagwo Dagoretti high school na ndarä kia kå u Dagoretti high school ndaiguire no ngwenda gå thiä na mbere na mathomo na ngä thiä Kenyatta university ngä no å rore hihi å kä hå thie wone taitarä må thomu rä u niä njiguaga university ngamaka rä u niä ndathiä te university gå thoma ndwathiä te na ingä rio degree ciakwa cikä rä ho na arä a twathomaga nao no matå raga muoyo nä aira au horo å cio tondå mahinda maya å ira nä å rabatarania må no na maratathi ndä namo nä ndathomaga KU na ndarä kia KU rä u nä ndagä å kire na gå kå raiya-inä nganjia kå gariona na må tå rä re rä u tå kä rä o hau å ndå-inä å cio niä nä ndambä rire ngä ruta wä ra wa warimå nä thomithä te secondary igä rä ona hihi students yakwa no marerorera ni nä thomithä te cukuru ä tagwo Ithekahuno secondary ä kå rä a mwena wa Nyeri na nä thomithä te cukuru ä ngä na Ikuru ä tagwo Navigators Academy yarä cukuru wa irĩtu ä harä a Umoja la net students yakwa ndamå geithia må no harä a må rä nä mwarimå å rä a wanyu wetagwo Mr. Zulu
na mathomithagia Githungu yes na ndamathomithagia Githweri yes koguo ndatigana na wira wa warimu ni ndambire kuruta mawira mangi uguo na guku njua kari ni njui guthondeka rangi ni twathondekaga rangi uyu wa iratu na guku Kariobangi Light Industry muthuru wa nyandikite wira kuu yes turi harakati ni uguo ri mutumia umwe murata witu na murata wa maimatha agioka mucii muthenya umwe na ndumiriri akiuga hena mutumia murata wake urambiriria radio station ya Gikuyu na arabatara o mundu graduate yes na mundu uwe kwaria Gikuyu yes kwaria guthoma na kwandika yes riu maundu macio ni mo njuhigireire muno thiini wamo kwaria kwandika na guthoma Gikuyu ni njui muno yes na no iguo ni ndathomire Nairobi no maundu macio ni ndimwe ni hatiri mundu uri wathomithia Gikuyu na hatiri kirathi ndathie ya guthoma Gikuyu no ni njui muno uhoro wa Gikuyu yes na no iguo ndi graduate o maundu maria marabatarania ngiro ni ga report interview yes githie interview yes ni maica-ini makwa ndionete studio nginya ya kurekondera studio ni ndathire muthenya ucio wa interview ngikora ino ni studio ici ni macini ici ni ki studio jeru kuranunga wanga no uria macini jeru ani ni kai waku ya gutwara nderirwo wethie ingira interview ni ndirikanaga interview yari njega muno tondu hari na nyimbo hindo ni CD cia koretwo cia ima ni ndionete CD ya Gikuyu rwimbo rwa Gikuyu CD ndionete twahuthagira DAT we ni uwi na master yes CD yari ya Joseph Kamaru yes nurugirwa rwa Jeni Muthoni yes rugirwa rwa mundu wetagwo Alus Mabele yes ugetagwo Marvin Gaye nyimbo ta ithano CD ta ithano ini sexual healing yes no nda interview na ruo yes riu wekagirwo rwimbo rwa Kamaru ndarita njira no cio waringa murango oka igwe rwimbo ru ukerwa atiriri riu ndenda ugwete ritwa riaku ugwete ritwa ria station ino ugwete no inite rwimbo ru ugwete kaundu kage kagikenia muthikiriria ugwete mitambo na uge ni thaa cigana rugithire rwa Kamaru ugekirwa Jeni Muthoni riu nigetha uiguikane wauma ndasi-ini riu wathie kigoco-ini uria gu transition kuma haria guka hahangi akiuma hau awikira Marvin Gaye sexual healing riu ningi nita gugicunga utorane riu na tempo ya kuma haria kigoco-ini riu umagwithie thi muke riu Marvin Gaye kuma hau ugekirwo Alus Mabele nwamenya riu ni kindombolo kiho lingara one kirwimbo fast tempo uria uri gutorana na ruo yes no nginya kuga ritwa riaku uria kuga mitambo yo ni iriku uria kuga ni thaa cigana na uguo maundu macio ni rike ngui gukore mitambo ni Nikio Kiigaga na Zulu Thion'Go rwimbo rwa huruma rwa Marvin Gaye one yes ni interview riu yes ndaguthire take imwe tu nginya aria mari kuma kindu atiriri he kindu gitagwo take atikana ni ukwenda gucokerwo undu ucio ugacirithie makiria kana ukwenda gwika ria gatatu nginya uigue wani watunegera karia kega biu ndamere ni uguo ndaigua ndagutha kau ka mbere niko kuma hau ndanjire gwitwo one take wonder ati we one take wonder uguthage imwe one take wonder na kuma hau riu ni thutha wa kahinda kanini ngikingira wira-ini na ngiambiriria ni ndeciria tugwete niku akiri wega akiri murugamo waku yes ni atakire ni no ngari ndakwandikite aca no ngari ndagutuite one take wonder aca ni no guo niguo ndonire wira thiini wa mitambo ya Kameme FM yes na kuma hau rugendo rwakwa rwa kuingira thiini wa mitambo-ini rwambiriirie hau yes na ngigithie na mbere undu uria wari wa magegania muno ri thiini wa Kameme ni twakirutire wira wari mwega muno makiria no riu ni ndagicemania na andu makurire wira-ini moyo wira ucio muno ni manyitire guoko na makinyonia uria gugithiaga ni wega umenye atiriri ni ndioi nyimbo cia Gikuyu ni wega andu mamenye uguo actually duoi ni nyimbo cia Gikuyu ndia ciui ni nyendete nyimbo cia reggae muno reggae yes muno nginya umuthi Rastafari one riu nyimbo icio ni nyendete muno na nicio ni ndathikagiriria ndaiguaga ati mundu witagwo Makivi James ngatheka ngagwa thi koza ni tori ndaigua ati Kariuki wake arutara onde Kariuki wake arutara maundu macio ni ati Jimmy wa yune ni maundu macio ndwa moi
no ni danyitirwo ni andu acio ndakorire ku amemerekia akameme mahinda macio na makinyonia kamutaratara kega muno na ngimenyana na aini ari varori aingĩ muno ningucokeria Evans Wanyoike ngatho muno muno Ngai arathime gathuri kau Ngai arathime muthuri ucio witagwo Evans niwe wanyitire muthenya umwe akijikurukia rivarori muthenya wakwa wa mbere gucemania na aini a bururi uyu ndacemanirie na wa Yuni ngicemania na Sami Muraya na ngicemania na Makivi James haria mukawa-ini wetagwo ti Softel Sagret iri ari hari ndio tio yakire iguru mekire na hau cia mithiururuko ngirwo uningania na ningikirwo na makirwo uyu nake etagwo Zulu Thion'Go ni arokire mitambo-ini uguo rwa Yuni no amenya uria ndaga githeka na niguo kare gatana muno muthuri mwega tukikinywa saia tugikena muno kuma hau tukenja kumenyana nao ni ndenda gukwira atiriri ni ndu wakio kira ndekirire wira-ini ucio within miaka 2 ni ndahetwo wira wa gukorwo ati riu ni nie ndi manager uhoro wa aini ni uria menyire uhoro wa nyimbo cia Gikuyu na ngiheo handu haria ndigaga nyimbo na gucategorize nyimbo ati gauka ruru hano na gucithikiriria wagiriru wacio within 2 years ndari tari munene wa department ya rwimbo ndirakiona mundu utaro nyimbo cia Gikuyu no riu ni wajia gucimenya na wakira kio thiini wondu ucio muno no gatuika riu ni waheo handu ukurugamirira uhoro wa rwimbo riu kuma hau ngigithie na mbere na maundu maria mangi wamemerekia ndamemerekia ndagutha show riu ona ni kuona ona gugituma no rivarori kuoya migambo ya aini we ni uguririkana ndaturaga na karekonda ndakiririkana kwira ndenda uge njitagwo Daniel Kamburi na ni nyinite rwitagwo ukaina kibungo no rathikiriria mitambo uguo kaundu kau agekirwo no initiatives ciakwa icio no ni ndokite nacio I know gekirwo rwimbo rwaku rugacoka rugakihurwo na ni gwakoragwo na mururi wa kiumia giki ni gwakoragwo na song of the week riu ucio mururi ri wacoka guka riu session iyo ngidacokire ngithie ndoima kuria gwa Kameme gwa Kameme Mr. Zulu Thion'Go twabe twariririe tu uri o Kameme no wega seriously mundu eka wega akero ne eka wega na nitukoragwo na mundu wathi ni akoragwo na mutugo muru muno tondu koraga mwiko ugire iganago yariria yakua tutirakiuga ni tugukua no ni ukoraga ringi no ukore ona tatha ici utari handu hau ringi ni urastura gukinya ho na ringi mundu uria wiho niwe wamutemeire king'aratua nigetha korwo handu hariku hau ni wateithirie aini muno wi mitambo-ini riu ino wandikwo ya mbere ya Kameme ni horo wa ma relationship yao ya aini acio na tha ici ni muonanaga nao aini ni tuonanaga na ndikwenda muno kugweta horo wa relationship iyo no ni kira kingenagia ni atiriri mahinda maria ndari na mweke wa guteithia mundu ucio no ndamuteithirie haria wira wakwa ndarutire wira waku actually tondu riu ri aikorwo Kamburi wina rwimbo rwega ri na rwimbo ru uinite nigetha rukinyire andu aingi ri na ni ndina mweke ucio wa gutuma rwimbo ru ruthie kuri andu aingi ri ndirakoima mweke ucio nundu wake ni ndonaga wira ucio ni Ngai uhete nigetha ndumiririe ri urenda gukinyiria andu imakinyire riu oguo tu no gwingiuga niguo na wira ucio ni ndarutire kai mano warutire mano wanogaga ma watindaga rivarori na ndarutire wira ucio na mahinda macio magigithira niguo na ndoima kuu ri ni ndoimire thutha wa miaka 2 uguo na kindu na ndikarire muno gukiambiriria session ingi ya Gikuyu I know session iyo no ngumigweta tondu ni atiriri Nikio Kiigaga ni ndathi session itagwo Inooro FM ni yambiririe munene witu kwa session ya Inooro ri etagwo Gathoni wa Mucomba maitu wa county ya Kiambu Ngai amurathime riu ni nie we niwe wari employee wa mbere inu niwe wetirwo kuria wa mbere riu ni nie tire ndi wa keri kai no ndetwo niki ati tondu ni nie njui uhoro wa nyimbo cia Gikuyu we wathite utoi akiuga atiriri nigetha nyimbo cihote kuingira computer-ini tugie na nyimbo nyingi cia Gikuyu ri
ndenda Sami Muraya nĩ njũĩ nduka yake, ndenda Kĩgia nĩ njũĩ nduka yake, ndenda homa maingĩ nĩ ũĩ yes nĩ harĩa ũngĩmũruta Kariuki wake rũta tũĩ harĩa rĩu rivalry yothe ndĩmĩitithanĩtie wenda andũ aini a gospel kũmakora Simba Center acio othe rĩu nĩ ndakĩmoĩ rĩu nĩ kwarĩ raithi mũno niĩ rĩu gũthiĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrarũmbũyania na ũhoro wa gwĩkĩra nyĩmbo kompiuta-inĩ no makũhang'ire no nyita rĩu niĩ gĩgĩthiĩ kũu tũgĩcemania na Gathoni wa Mũcomba na tũkĩambĩrĩria wĩra katũ tukore wĩra nĩ mwatukũra kwanja rĩu kũu rĩu hau ũragweta ũhoro wa mũrũri wa kiumia gĩkĩ nĩho waumire tukiuga atĩrĩrĩ na tondũ aini rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ena rwĩmbo rwega na rũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ nĩ hĩndĩ mũrũragia CD kũu nĩgetha rwĩmbo rũu rwa mũndũ ũcio rũmenyeke ngĩũka na idea kũngĩthiĩ atĩa nĩgetha Daniel Kamburi amenyekane na rwĩmbo rũu rwake atĩ umĩra ũguo nĩ ahota kwendia ndiregũmĩra nĩ rũkũiguĩkĩte andũ nĩ magũraga rwĩmbo manaigua tũtiguo we nĩ wĩ rũgano rũu tukiuga atĩrĩrĩ tũgũkorwo na rwĩmbo rwa na mũrũri wa kiumia gĩkĩ rwĩmbo rũrĩ hũragwo o mũmemerekia ingĩra no mũhaka atigĩrĩre nĩ arũhũra okorwo nĩ thutha wa nuthu ithaa kahũrwo thutha wa maũndũ macio mathire kũ tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio na no uge nĩ mwateithĩkire ũngĩroria niĩ tauga Gathuri ndingĩhota gũkũrĩha Ngai no ũyũ ũngĩkũrĩha rĩu ona maũndũ macio ndiũĩ kũrĩa makiumaga no Ngai waheaga ũguũrio akauga rĩu rĩ amemerekia aya andũ aya metagwo aini aya nĩ mekũbatara mume marĩ mathiĩ level ĩyo ĩngĩ no ndokire no ũndũ ũngĩ nĩ ndekaga kipindi gĩakorwo gĩ kĩa Juma gĩatagwo Inooro Countdown na Zulu Thion'Go itarĩrĩro rĩa nyĩmbo ikũmiria mwaki rĩu rĩ ndakorwo na ithaa rĩmwe rĩa kũhũra nyĩmbo cia aini arĩa matarĩ maiguĩka handũ atĩ we wametaga aini agwĩthegea tondũ rĩu rĩ nĩ gũthegea nta mwaki ũrĩa ũthegea hĩndĩ ndakũrire karĩ kĩ rita rĩrĩ ũtana ũkĩnjĩra we nĩ ũraumire ha gwĩthegea ũtaragĩthegea rĩngĩ no we nĩ ũthiĩte hĩndĩ rwĩmbo rwaku rũgĩkinyire nĩ rũkinyire mũrũri wa kiumia gĩkĩ ndũgĩthire biũ rĩu he aini marehaga nyĩmbo ciao tondũ na makĩrĩa aingĩ mũno rĩu ũgakora hatirĩ na mweke wa kũmahũrĩra nyĩmbo tondũ rwĩmbo rũu rũtiũĩkaine ngiuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũngĩkĩmenyekana atĩ angĩkorwo rũtirahũrwo ngĩthondekaga segment I know that ngiuga rĩu aya nĩ aini arĩa marethegea na ngĩhũra nyĩmbo ciarĩ nyingĩ mũno cia aini nĩ wahũrire Zulu na makiumĩra o rĩmwe magĩkorwo rĩu matirethegea rĩngĩ rĩu acio nao nĩ magĩthire ona nyĩmbo cia kũrĩ no akĩrĩ wanjia kũhũra Gathuri yes nĩ ndingĩconoka ngiuga ũguo nĩ njugaga ndĩtuĩkaga ciĩna inegene ndĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia nyĩmbo cia kũrinũ aki na harĩ maũndũ njĩkĩte kũgacĩrithia ũndũ ũcio aki na ndathaithana mũno na ngaiga wĩra wakwa hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia kũrinũ nĩ ndĩraririkana he andũ citahũragwo mũno nginya he gĩtonga wetirwo gĩgĩikaria na ngamũikaria thĩ kamwĩra ta thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ thikĩrĩria tu mũndũ ũyũ wena ndũmĩrĩri nditũ mũno thikĩrĩria tu no na hĩndĩ ĩyo no recording yanyu yakĩrĩ thĩ no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mwanjirire rĩu kwĩrwo rĩu mwĩkage recording njega mwagĩthiĩ studio njega mwakĩrekondi rwĩmbo rũraiguĩkana na nyĩmbo cigĩkĩanjia kũhũrwo cia kũrinũ he ipindi ndambĩrĩirie ta igĩrĩ ona he aini ndananyita ũguo ngamwĩra rĩu we ndakũhe segment ĩyo ikara hau ũhũrage nyĩmbo cia gĩkũrinũ ũtheri ta mathaa matatũ ucio ũngĩ ngamwĩra nawe wĩkaga ũũ atĩrĩrĩ ti aini Martin wa Janet rĩ kĩroko gĩkĩ araroka harĩ Inooro mena mũturi wa mũirũrĩ ithe tiwe wa mũtũma hau nĩ ndamũtũma hau Martin wa Janet nĩ mũrata wakwa mũno nĩ arerorera hihi Martin nĩ mũtambo-inĩ nĩ arerorera Martin we nĩ ũramenya ũrĩa harĩa tumanĩtie na nĩ ũkũririkana ũkĩhũra gatarama harĩa gakwarahũra rũcinĩ na rĩu kuma hau nawe ũgĩkĩra kĩo kĩnene mũno tondũ kĩo Ngai nĩ arathimaga kĩo kĩa mũndũ rĩu nĩ wakĩona Martin ũrĩa akĩhana kwa ihinda rĩrĩ Ngai arogocwo na kipindi kĩngĩ ndarehaga hĩndĩ mũndũ wĩtagwo Jeremia Kĩmani eyĩtaga mũkũrinũ ngoro yes gĩa kũhũra nyĩmbo cia kũrinũ theri macio no maũndũ marĩa ndekaga tondũ wa kuona akũrinũ hihi nyĩmbo ciao itirahũrwo ũrĩa kwagĩrĩire ngoria atĩrĩrĩ niĩ ingĩtema itemi rĩrĩkũ nĩgetha ona akũrinũ tondũ nĩ mainaga nyĩmbo njega rĩ makaiguĩkanaga nyita makani ndiũ rĩ ingĩaria ndeto ciaku onakorwo aini no moke ha marĩ raini arĩa twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ ũragĩbatara kũheo ngerenwa Gathuri nĩ njugaga rĩu rĩ mweke ũcio ndahetwo rĩ nona nĩ mweke ndahetwo na mweke ũcio woimĩtwo andũ aingĩ mũno
mweke ucio uimite andu aingi taru ngerora radio station ri ndiandikaga memerekia aingi na bururi uyu ni uri andu aingi muno wanja memerekia gukira acio riu kwi andu angi na kure icagi oru muno mundu angiuka haha angeria yes yes no riu ri ni mweke twahetwo na mweke ucio ri ungia kuhuthira uria kwagirire ri no ukorio riu ri ni ndari na mweke wa kuhe amemerekia acio aini acio mweke na nyimbo ciao cimenyekane riu ni ndarutire wira ucio riu hau ni ndigikiurio no rero tucokerere Zulu haha riri tondu riu ni hau ni ho riu ni hau ni ho ngurutagira ni kiremba kana ni nguvia ni kiremba rukarute hau ni ho ngurutagira kiremba rukarute ni ndoka ndi muini mugeni niguo wona karwimbo gako hindi yo mundu aragika utuko na muthenya ta miaka 10 atari ahurirwo karwimbo no ni ndauma kuria ndoima Zulu Thion'Go ona karwimbo gako actually niwe woka wagetha akoya kahurwo o pritathikiriria o mutangathi wa ingira agakahura tutikigwo ni kuraingira atangathi ta 7 o muthenya rwimbo rwa hurwo maita 7 rwacoka ruoka na mbemwe na ni wiki imwe na muini uyu ndoikaine na ndaramenyekaga na waku riu ri ugikamenyekera ku watumire nginya thie ngathiti-ini ni ugikamenyekera ku riu agikorwo riu ti ngai wandumite hau njuke na hote kuya rwimbo ru rwaku na rumenyekane na towe ona wina wira ati ni aini aingi akiri aingi fiu akiri aingi wandihire mbeca cigana reke njuge nda kurihire mbeca nyingi tondu nuona haria wa twarikanire ni uguo ni tukuonana turanagira bara una ndururu riu ri we ona ni ndoka rivarori ni ndakwira tuingire haria basement tukanywe cai na ngari ha twaria indadi manoka ndigira igana macio ri koguo ri gutiri gitatuirie kingi okay mundu ucio rona riu ethi muno ucio no akorwo riu ni muini munene muno wa bururi uyu na hindi nyonaga aini acio a bururi uyu marugamite wega na makina nyimbo nginya mbere ya president ni njugaga ni ndi na itemi ndemete thiini wa ugaciru wa mundu ucio na ngacokeria ngai ngatho ni ngenda kwagwo ho ngai onekane thiini wa undu ucio amen tondu riu ri na ni nderaga hey ndakinyire handu na ni tugucoka tuke hau ngituika ni ngurugamira session iyo ya Inooro kwa ihinda I know nderaga amemerekia kwa tiriri ugitinda ukihura nyimbo cia aini aria moikaine ri ndiamera matikahure no ungikorwo te waingira urahura rwimbo rwa John Demethio rwimbo rwa Kamaru rwimbo rwa Ng'ania nduri na value nene muno urongerera thiini wa muini ucio tondu already enayo ndaravatara ucio eho no he muini uroimire na gukuru Diani he muini uroimire na guku haru Njoro kihingo muini ucio ri ungihura rwimbo rwake athi kanitha Sunday akoiga no igwa nyimbo cia konira hurwo redio-ini tamaka ona ni andu maramwira ni turakuiguire igwa konekana muini munene muno na mundu ucio ri nyimbo ciake muthenya ucio nekwendia CD 5 gwake gutiario kwario agigithi crusade akore crusade andu nimekuigua ithiribru turaiguite aje kugacira hau no ugitinda ukihura riu nyimbo cia andu aria makioikaine muno mahurirwo miaka yothe na no rwimbo rumwe rwa kuma 19 kiria ndura add value nene muno na no nyende kwira memerekio na aria twina guku rekei tukurie ona a new crop of artists agi eru tondu nao mena ndumiriri na mena nyimbo njega muno ndamuthaitha mahuriragire nyimbo onao ni wega kuhura nyimbo iria ciuikaine muno tondu ni ukuiguika na show yaku ta ngaciru muno no ni wega onacio anini kurera ona we hindire magethegea na manenehe ugage kaka nini ndarerire mundu ni igua gikeno kinene muno ni ndiroho uria wa warimu ndakwa ndari mwarimu arimu ni tukenaga muno hindi tuona andu aria twathomithia ni magacira muturire-ini na arimu nguiciria no andu arimu na aciari ri tondu ni uragio wathomithagio nu arimu na aciari ri ni andu aria mataiguagira mundu iru hindi agacira muno ni tukenaga muno tuona taru igiona mwana wako akigacira ni njigua gikeno kinene muno na ndingimuiguira uiru igiona mwana ndathomithirie ni atuikire MP ni atuikire ndagitari ni atuikire kiria kingi ni ngenaga muno na ngaririkana uria ndamurerire na ndingimuiguira uiru tondu ni njiguaga uyu ni ndarera ona mwana ucio githia akihenda history yake ukaigwa kiririkana mwarimu muna koguo riu ni hana uguo
na wira ucio nitukirutite ni nyendete muno no na nginya umuthi ni kwi mundu ukaga akauga ati ni ndirenda rwimbo rwakwa mani ruhuragwo ceceni fulani na ni kuria gutiri mundu njui na tondu ni njui we ni njiguaga ng'ani akiuga ati ni wamuteithirie ni akandigira ngang'ang'ana na ruo ona utari kuo gatigirira ni mundu ucio ni tuonana na ngamuikaria thi ngamwira riu ri muini uyu ma oimite handu hana na ni arokina arangaira anjira rwimbo rwake rungihurwo tu muthenya umwe no igwe ikeno kinene muno ani nderaga andu atiri ona no gujugaga umuthi tithu tutuaga wi mumemerekia tu ongetua rwimbo rwega kana ruria rutarwe hurira andu rwimbo uruta wira waku ngai arute ucio ngi muthenya ucio wahura rwimbo ruu ri he mundu ukuruigua rukworeria situation ya mundu ucio nona rwimbo ni rwaragiria situation yaku it is true rucio ni akarwitia hindi yengi mundu ungi arwitie rwetio maita matatu mana ithi mundu ucio ndamenyekanire ni amenyekana eni koguo ndungithio ikare haha uge atiriri rwimbo ruru tikuhurwo tondu ndumiriri iyo ri ndiratora ndungiuga uguo we wimumemerekia ona tuwe mwene ndumiriri tariu he rwimbo ringi mundu athiaga akahura uguo tari okwenjogoi iriu ata kwenjoi muini ucio eni no ugakora rwimbo ruu ni ruo buru eni ni ruo na muini ucio wa urahura gatari kunyenya riu ni no ngwire uhoro wa muini umwe witagwo Hekro Mwangi Hekro ndo hingura murango muthuri weho njurira Hekro Mwangi wangatia kuma kuria Ruring'u Nyeri muthuri ucio ni muthuri wina miaka ni aguka na akihura rwimbo design fulani ekaga kagoti uguo to muhuragira rwimbo ruu ndo akumenjoy iri muini ndo ucio no riu ngai he handu agerire little did you know ati thiini wa kwenjoy kuu Hekro no akaina bururi-ini uyu twathia nake road show Hekro tugathiuruka na akigia na favor nene muno koguo ri gutiri mundu wagiro guthinikanio tondu uria aina reke andu magie na mweke ucio wa guthikiria nyimbo ciao na matue itua kana ni mekwenda kumuthikiriria kana matiko itua riu reke tutigire andu njenga chiringi mundu ni twarera ni urerorera njenga chiringi muigi wa Njoroge baba wa Chiku ni murerorera tuthiete na bururi wothe ginya muhe Conepsta ni marerorera aeri Jamila he muthenya umwe kuruga ndakugeithia muno hari ori wa Jiku salute for the king muthenya umwe tugithie kuruga hinda nyimbo ciake ciamenyekana muno ri tugithie nake na nyuki kuruga wa Wanjiku na muhanaine muno na kuruga twathie na nyuki ri ngira kuruga nini gukuhe 20,000 itatu o muthenya atuikara ku thiko icio ithatu ndikurihagira gya kunyua gya kuria agukoma na mushara wa mbeca icio ndagweta na ndikuriaga hwaini twarikia hwaini ciaku kuruga ndathiete road show ingi cia muthemba ucio ni hindi ambagiriria ndonire rithori ria ita ria muthuri ti kuruga wa Jiku ni warikana rugano ruu turugamite nae handu ngikuonia riu ino ni orumwire gukoma breakfast ni haria rucio coke tuthie road show ni riri mundu ucio ri nyimbo ciake ni imenyekanire ni to ndaguthi muno na mundu uria riu no ugithi road show ni hendaga mundu na tondu ni hindi aroimira ri ndungimutiga reke ndimuoe tuthie nake akone na kuure ukoragwo onake agiteithikire o hau onake no nyita ni ingi muno we ni uya wakavura uria tuvurugite bururi uyu na state money wakavura Joseph na ndi mwendete muno wakavura ati ngai ndungindekereria riu na tugakiina nyimbo akaina nyimbo nyingi muno andu magakena twathire na wakavura muthenya umwe hari hetao kanyanyaini akore twaruta rwimbo rwitagwo githuki ni githunduku rwimbo rwekirwo uguo ri wakavura ndaria kinya kanyanyaini amigwirire hau no ni ekuo riu hindi andu makinyanite u wakavura hindi anyitire microphone uguo ri ona mugambo wake nduraiguikana andu nio maraina riu wakavura ambire agikinya uguo akimeko riu maine rwimbo ruothe makiria ingira ni maranywa mugambo nginya wa speaker wakavura kigegea akiona ngai na akavura riu akigacira muno inini koguo ni twakigeragia ku support aini acio na njira iyo mundu uria tukuona riu tutire twathi nake na nyimbo ciake ni ciukaine ri ni twathiaga nake tukamuhe mweke
nake akĩendia rwĩmbo rwake na kũu nĩ twathiũrũkaga nao nao magakorwo mena andũ ao akũmenderia nyĩmbo rĩu akĩina harĩa rĩ andũ magakorwo makĩendia koguo handũ twarũgama ũkendia CD igana handũ ũkendia CD igana over and above mũcara ũrĩa tũrakũhe ũgakorwo nĩ wainũkia mbeca ingĩ na ũgakorwo wĩna andũ angĩ nao wandĩka wĩra na ũkamarĩha mũcara koguo ũguo nĩguo industry ĩyo twagĩkire mahinda macio mani gathuri Ngai akũrathime amen na ngwĩciria o ũguo wauga rĩ mũndũ arutaga wĩra ũrĩa wĩ wake tondũ Ngai ũyũ igũrũ mũno Mr. Zulu Thion'Go nĩ akoragwo akĩmenya ũyũ nĩ agĩire indo no kaitika nĩ mũthuri ũyũ wahũthĩkire no thikĩrĩria tũrutaga wĩra witũ Ngai akaruta wĩra wake no nyende gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩrĩ rĩu wĩkũ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ o karũgano kangĩ kanini na nĩ kega nĩ ndoimire kwa Inooro na ngĩamba rĩu ngĩũka ngĩgĩikaraga gũkũ guonja kwa ihinda na gũikara kũu nĩ kwarutire maũndũ maingĩ mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mweke wa gũtungata handũ rĩ tungata tondũ hĩndĩ ndoimire kũu nĩndaiguire ndĩna thirĩ atĩ he mũini ingĩahũrire rwĩmbo na ndiamũhũrĩire atĩ he mũndũ ingĩonire kamweke ga gwĩka ũndũ na ndiekire he andũ aingĩ mũno twateithirie andũ makoragwo mũndũ nĩ mũrwaru na nĩ arenda ũteithio wa gũthiĩ India twambĩrĩirie maũndũ macio tene I know that na no gũcokera rĩngĩ ona nginya ngaiga mũtũrĩre wakwa wa wĩra-inĩ hatĩka-inĩ tondũ wa gũkanio maũndũ no rĩu ũkarigwo nĩ tha ũkora rĩu mũndũ ũyũ akua nĩ ũkaigua ũru mũno kwĩna andũ thaa ici marĩ o muoyo mahinda-inĩ maya tondũ nĩ twahũthĩrire mweke ũrĩa Ngai atũhete ku fundraise through radio mũndũ agathiĩ India na agacoka na agathiĩ kũrĩa kũngĩ he mũirĩtu wĩho wathiĩ kairĩtu kanini mũno getagwo Vero gathire Italy na gagĩikara ihinda iraihu mũno karorete mũrimũ ngũica wĩtagwo leukemia na karĩ o muoyo nginya thaa ici hĩndĩ ndaigua rũgano rũu nĩ ngenaga mũno na ngauga Ngai arogocwo tondũ nĩ mweke atũheire koguo niĩ kuma gwakwa kũu rĩ niĩ ndionire nderira ndiguaga ndĩ na ũndũ wa kwĩrira kũu nĩ ndakĩingĩrire rĩu ngĩanjia kũgeria maũndũ mangĩ ma biacara kwendia mĩgũnda kwendia ngari rĩu ngĩtuĩka rĩu broker ya mũthemba na hĩndĩ ya advertisements yakĩoneka tondũ ndĩkĩrĩ o media-inĩ rĩ nĩ nguoya na ngatwara kũrĩa mũndũ ũcio kwenda ndĩmũtwarĩre ceceni na TV fulani agĩtwara ngaheo commission ya mũthemba ũcio rĩu ũguo nĩguo ndagĩkire na nginya ũmũthĩ no njĩkaga ũguo na ngoragwo ndĩ based kũrĩa mwena wa Ruiru nyũmba ĩtagwo Doctors Plaza ũngĩũka kũu Doctors Plaza hau first floor nĩ tũrĩ kambuni ĩtagwo Sky Limit Management Consultants Limited tũrutaga rĩu mawĩra ma mũthemba ũcio na lately rĩu ndagĩka-inĩ ici tũraria hena ceceni ĩrokire ĩretwo Kayo FM Kayo FM nayo no ĩraheire wĩra ndi ũmwe warĩa rĩu marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa wendia koguo ũngĩkorwo wĩna advertisement ũngĩenda ĩthiĩ thĩinĩ wa Kayo FM rĩu nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mwena ũcio mwena ũyũ wa Ruiru kana ũrenda gũtangathithia mĩgũnda nĩ ngari wendagia nĩ mũtu ũthondekaga kana factory yaku ya gũthondeka rangi ũrĩa wothe wĩkaga kana nĩ event wĩnayo kana nĩ dance kana nĩ kĩ rĩu tũrutaga wĩra ũcio kwa ihinda rĩrĩ kana nĩ mũtumia ũrenda kana nĩ mũthuri ũrenda advertisement ya advertisement anything kũgerera rĩu kũrĩ niĩ rĩu nĩ ngũkinyia ũhoro ũcio waku kũrĩa Kayo FM Ngai akũrathime gathuri amen no niĩ korwo no njũrio ĩkorwo no njũrio rĩu gũkũ ndirakĩenda gũgũteng'eria tondũ ona endwa ndeng'eragia ũkĩrona ngĩnyihia niĩ korwo no njũrio rĩ tu na Ngai angĩtĩkĩra angĩkorwo arĩ wendi wakwa kana wake ũtangĩrega we niĩ no nyende ũcoke media-inĩ icio njaragie kũu nĩ nĩkĩ tondũ reke ngwĩre Zulu na nĩ wega tũkaragia mĩario ĩyo aini arĩa mainĩte thaa ici nĩ ũĩ 100% ya bũrũri 80% nĩ aini tondũ ndĩronire tũgĩka igongona rĩ gũkũ mũndũ ena igongona rĩ watwĩta rĩ
Ni tukiexpectaga nginya raia ya kawaida yuke. Ukoraga ni aini atheri. Raia yo ni aini. Ugakoraga uni akuhe 3,000, 5,000, 10, ukaenda kwa ngiri ciaku 500. Uguo kila mundu ni muini. No riri ugakora thiini wa aini amwacemania nao ri ungidumu uyu na ndoro wa muona wacoka wathikiria rwimbo rwa mwana ucio kwagira ukarigwo atiriri rukahurwo ku agakinya ri haria tondu aini aya ni maingiha ni 1,000 mumemereki uria ekuerwo atigirwo wao na ithi ndrona ni hari rwimbo rugutura ruhuragwo muno rwa muini uria wi iguru uyu wakiuikanire tene riu korwo no gucoke mundu tawe arehage mururi wa wiki gukoragwo na tunyamu tatu na no nyenda twaririe tunyamu tuu woka kure cietagwo voice over cietagwo vox pops vox pops wokaga kuria ugacemania nani ukanjira kaburi ndirenda uge no ngauga muru wakwa akire uki tondu ni mwega ndarikia kwina gibugo kiu ndauga ha marito makwa njetagwo na ni kaburi rwimbo ru ngenda kuruthikiriria thie mitambo-ini ya Nikio Kiigaga ni uri iguaga kuo na ni andu acio ni mekiririe aini aingi muno tunyamu tuu no thikiriria na hau niho aini mamenyekeire ati ona tukiina haria ribarori rwekirwo guo wonaga twatharanwo tuothe tondu ni ruraiguikite ira kana ruo rwe wiki iriku actually ru mundu uria wakoragwo wiki iyo Sunday iria yokaga akoragwo ekirite by then kwari cassettes akoragwo ekirite cassettes saigana Sunday iyo tondu citikarara icio ni 10,000 riu korwo no njurio ri ni no nyende Ngai uria wiguaga andu aria maratuona a mitambo yo minene neri eroka maririkane muthuri una njira nene muno tondu njui ti gukihiahitie kundu kuu na arahure Zulu Thion'Go angi ta 10 kana 20 riu ngwenda kuga atiriri undu-ini ucio thengi nundu wa kunjiciria meciria macio ni meciria mega na mathayo na uhoro wa ini acio maroka thaa ici ri Ngai nake no arutaga wira na njira ya magegania ni gukite mieremano ingi teno riu ya Nikio Kiigaga TV riera digital space iria ikuo thaa ici tungimihuthira uria kwagiriire ona rwimbo rwaku to muhaka rukorwo rumenyekanite rurahurwo station icio ingi tari ruingiragia bia ithe bata riu macungiro ito haria kibeti no haria koguo ugikorwo wina channel yaku kana urahuthira YouTube kana urahuthira Facebook o haria hothe ugikorwo ri na rwimbo rwaku ruhuragwo na njira iyo ri no ukoimirira handu na urithiaga handu taru hindi urauga horo wa event ta icio watuika ni ng'ania ono kurutirwo huru mainstream media gwakora andu ni mararumenya na njira ya promotion ya nyimbo cianyu nyonaga ta yahuthahuthire na njira nene muno tondu ni ugucia rwimbo ru no ndumire rwimbo rwaku na thimu na unicire na ni gucire thini wa kiria ciakwa ciothe koguo Ngai ni aturikanite na njira iyo na karirikana aini na njira iyo uguo urajiciria no meciria mega uguo urauga no nyende kugweta uguo ndagweta ati ona inyu muri aririkane na njira iyo amen ni riu ndido igona ndio jano no ngeragia guteithiriria haria ingihota ni no fundraisagira andu na njira iria Ngai ahotithagia na kwira gwa atiriri your network yaku ri is your net worth andu aria ui no taguo utongo uria wina guo koguo ngamenya umemereke wi session-ini na ngoya murigo ucio riu ni ri wakwa nake ngamutwarira murigo uria yaikio ikagie ngi ngamutwarira ngamura riu ni uyu he muthenya umwe na ningugweta undu ucio ni nyumite kuria kwa Inooro ri mutumia umwe ayukaga gwakwa mucii akinjira muthuri wake ni murwaru muno na ndari na mbia cia guthii dialysis na dialysis athiaga gwiciria na 2,000 o per session riu ri ni thone nyumite kuria na hindo ndari the muno ndiari na mbia ndahurire uria wari kwa Inooro ngimwira ni ndakwira u ni he mutumia urokire gwakwa na njira muthuri wake ni egukua na arabatara mbia cia dialysis onokorwo ukuhota kumurihira session 3 aikare muoyo onokorwo ndi thiku icio 3
ni mundu ucio akua ni ndikorio ni ndawikiria murigo we ni we kou no ndamakirie mwana wa ithe witu ucio tondu amuoire akiendaga ndakwira andu meire ngiricio na ningi si forward mara moja ithe mundu ucio ndaikarire onako ni thiko igiri muoyo tondu wondu ucio niguo tondu riu nie ndikiurio muthuri ucio ni acokira kihuruka yes ni ahuruke horo ni ahuruke horo no riu nie ndenda gukwira atiriri he maundu ona thaici njikaga ndaikirio murigo na ni ngaikirio ri ungi tondu ni connection network yes yes koguo no turutaga mawira macio ndikienda hari ingihota guteithia ni ndeithagia nginya umuthi uyu actually ona undu uri kiuga ni atiriri icio waria cia bata thaici aini tutingigwatia muno ni undu wa internet ni ciokire ona gucira na mahitia maria maigiraga ni riri kana ringi ona njugeti mahitia ni kurigwo ri tondu wini thaici ni urariha na njira iro urariha nayo ungikorwo ni ura twarithiria makinya maria magirire ndarikia kurekondi ri njagirwo ni gwika atia ndarikia gwika o ri njagirwo ni gwika atia tondu mwana ngigiciarwo githina kiamba ukiguthuka ruhi nigetha kwanza njigua kamba kuinamania no anyita wona wa rekondi rwimbo rwaku ndombe ruinamanie uruguthe karu wona wa rugutha karu hiri ithi tukianjie gukiongithia mwana o kahora ithi ndaikinya handu riu stages ni uguo ni wingihoya aini aria maraina thaici ndukarugirire ikinya riothe nigetha haria rwimbo rwaku rukagimarira ndugathie thi ati hare ni ndarugirire tondu ni kuringana experience ira ndinayo ya wini ri to ndigikarite muno industry ni no ri ndina miaka 25 ri nduikarite ni thiru igwa mundu ucio ni mugeni joe na to wini ni wira o wothe tondu mwana ndambagiriria mwana ndaumaga wani agathie 8 ni thiru igwa hitira watu kuheana karugano ni wakaheana nduri kirathi warugirira asa ndirathi uthiete wathi uthiete riu haria tukinyire nginya no wa graduate riu ke mundu riu tige cukuru ke maisha uguo no guingira aini wenzangu na tuona aini ni wana biashara othe he muthuri waheaga kirira muno wetagwo Sami Muraya ekira ngubi ya muthunguruko ya Godfather haria ribarori ni anyendete muno Sami Muraya wawaire ajiraga atiriri maisha ti kugeria maisha makoragwo ho na kindu kira kiuru muno guku thi ni mukoroko tene muini angiainire rwimbo rwaheagwo mwaka nigetha tondu gutiakire na competition wakoraga ni rwaheo mwaka nigetha rwendie athikiriria no thaici ni uikare ukiinaga niguo na tene muini angiainire no nginya ine volume 1 volume 2 volume 3 tugakumenya na volume 5 kana 6 kana 7 you see no thaici ni uraina no kona ngai heka undu eka ni ugetha cigo ihinge uguo wauga niguikia rwimbo ru Facebook nigugucira niguikirio ngiani cire wakoraga rwimbo ru ni rwamenyeka rurari rwa gukorwo rukiguika o haha na ikuru wakoraga ni rwaiguika o hindi yo Eldoret na Gitari na Ruraya na no tucokerie erori aitu ngatho aria wanarira aria wanariria tumire ni thengiu no niwe Zulu Thion'Go nekuo na negwenda ugithi utige namba ya thimu tondu actually erori aitu ni a diaspora aingi kuri moragia ndakwirwo ukoraga warehe mugeni a riu ungiaga kuhuragira thimu ucio ramurutire ku ni nduraga ndimwethaga na njoke ngure ni thengiu muno gathuri ni guka tondu wanjikira hinya tondu ona korona njurio korona njurio koni ni hinya gathuri ni uri ungiatuika mumemererikia nona nikio kiigaga kinya kiriitina nikio kiigaga nigikuiga wakiaria nigikuiga ni ndirikana he maundu ndirikanaga mega muno nyenda kugweta nigetha andu mamenye andu amwe kuria maumaga thiini wa industry kariki utaratariria gacati karia ndekiraga ka mahua na kire gacu muno ndwahura na bururu ndungiafondire bururu riu ri waumaga wana ndambire kuhura rwimbo rwaku ri
o acio aruna aku mukona ku ri ni manjukirire na njira nene muno gucagia bangi wende ruto rira wari nario mahinda macio ritiare riega tondu ndendeirio guoyangirwo mundu ucio urahurira nyimbo we ni boxer by profession ni muwe wega kana no nyimbo rahura mundu ucio aragicambithia nginya githomo ndugacoke kuhura nyimbo icio no yo waturio kuona hatiri ni twacemania nawe ndona urio mundu mwega nduraria uru guo kona urio mwega nyimbo ciaku ni njega nigagikuhurira tu tondu wa uria ndiraigua nyimbo cihana andu mameneire ki ongere etagwo atia muthuri ucio Inooro Ngoma ngweta mwathani atuike muira wakwa ajoke ndwina ngumo ngai nona ngumo no yameneirwo ki ngumo murata wa coro yes kaseti ni yake ri aina gatande methio yake ri ndigire ona to uguo tu mwihumbire tu atondo aina kuvia na kimuto kiarie watuika muiniro ina nyimbo cia dance cia gospel ndagire no kona nguvia ati mundu uyu angani ntamukora na nyimbo ciake okona itirenda kuguru ni ma seriously ona hakiri mundu wanjiri ndikira atiriri nitwageragia muno kwira andu atiriri tigana ino horo wa character cia andu tigana rwimbo ru ri ni rwega is it preaching rwina mataro ni rurariria mundu tigana horo wa andu ona bara cia nyunda na rwani I know aina ingi ni njui kwanja ciakwa ni gwatuikaga ni ngucagia bangi ni nderagwo maundu maingi na he muini umwe ngwenda kugweta wekire undu nona gitagwo ni faith hekiro gitagwo faith witikio muini ucio ri etagwo Boniface Gicuru yes niwe wambararitie ruhia rwakwa na iguru gathuri ga bata muno mundu ucio aikaraga Naroko ni gathuri ga bata muno aikaraga Naroko na ruta wira wa photocopy na ni muhunjia ndoi kwa Inooro niku ndoi mundu kwa station ini oire gathathi ka kiria kabahasa agikira VCD imwe akimandika hau Inooro FM Nairobi akimenya na ngari cia Narok line iria cirugamaga haria nyamakima ati yakinya na ku ngai ni ageka ati mundu ya address ro yandiko Narok line githii igikara hau mieri mingi muno hau ati nginya hindi ria gwakinyire handu mundu mo wa Narok line store yao hau cigagwo ipaso gituika ati ni aguthie gutangathia kimenyithia kia mundu hurukite Chester House haria akirika na hega CD nduranyonaga haha kandikitwo Inooro ri guthie nako oi ngai mieri mingi goka ri mundu wa nduthi uria wagira matangatho hwaini agiuka kinengeraga CD kabisi digithikiriria ngiona mundu ucio yandikitwo volume 3 rwimbo ru ndaruthikiriria ngiigua ni rwimbo rwega muno mundu uyu how come wamuhurira thimu ni muteja kwa gutiri network twamwanire radio-ini arehe riu rwimbo rwega audio nwire yari VCD arehe audio niga twanjie kumuhurira nyimbo kai kumwetha ithui Boniface Gicuru hindi rwimbo rwake rwanjirie kuhurwo ni ahitire na njira nene muno na akiremwo ni guikara Naroko ukoka na guku we na kirikania no horo wa naku na agiuka tukaja guthia na Gicuru na kugugu road ni na ki ndirikana muthenya umwe twigwa gitonga giakwa kuria ndaka-ini tuhurukite yo akono ni minister Martha Karua one Ogeri one minister Kimunya one ngani akauga kai ikaguthia ni Boniface Gicuru one Boniface Gicuru na hindi yo nwe ura entertain andu acio itonga icio akaririkana uguo Gicuru ni arirwa geithia andu muini ucio ni arirwa geithia andu ku na hindi aragia augire atiriri witu kuria Naroko ri nitwendete muno ceceni ino Inooro no mitambo yo gutiri kuria no twende tukinyirio erirwo within 2 weeks mutambo wa Naroko wekirwo ndu wa Boniface Gicuru ngai akurathime leo irugano ro igikinya ku ndu wake ona ngai akirathime muzai na muzai akirathime muno ni gukinya Inooro ku koguo ri faith yo Gicuru ari nayo ni no gienda muini agiena nayo ina rwimbo geria uria wothe ungihota just try all you can gira channel iria wothe ungigera ngai
nä ahuthagira njira nyingi toguo ahuthirire gicuru na rwimbo rwake rugikinya na umuthi ni ruhuragwo gicuru thiku ici ni athiaga mabũrũri ma na nja muno na ni atwaraga andu gicuru koguo there's hope we urenda kuina rwimbo nginya umuthi uyu kwina hope gerera haha Nikio Kiigaga wone muthuri uyu ni akunginyira nyimbo ciaku ni tugutwara kuria guothe ukwenda na woigua handu harathio ni aini thie wihurie uga hurira rwimbo ruru negera DJ uria wi hau muria kuhurire ina ivungo igiri gukuru mitambo-ini ya Nikio Kiigaga cietagwo Zulu Thion'Go we ukiri baba wa andu aria urerete ndi marerete na ningenaga ndu wa taitu iyo na ndi gudumeraga atiriri oguo we warerirwo na werera ari angi niguo ndukone riu ta wakinyire muno ati no wakinyire handu kana kuhuthagia ari angi oya mundu uri ungi oguo nawe woirwo na iguru na ndukahuthie mundu we muoye ruta uria wira uria wagirirwo ni kuruta Ngai nake niwe rutaga ucio ungi we wa mutwara handu hau ri nake Ngai ni kumutwara hau hangi gutirigita tuirie kingi ota kuona muini tha ici arastrago muno na rwimbo rumwe rwake no ucio niwe mukahoyaga wira tondu ni agire na mieremano minene muno ni agire na connection nene ungiciri horo wa Martin no unyitura ndirauga wa Janet tha ici riu ni we wikirie Zulu kindu utiekaga uguo ati nigetha tuikagerio kindu thikiriria ni nie ndirauga uikirie Zulu kindu we ari ukuonera video ino age kumuikiria kindu na tutirenda ngiri kana ngiri igiri riu ni wikite undu mwega tuteithagia andu aria angi ukaruta mundu hau nderaga Jeff Kuria ni murata wakwa muno wa Kinyondo twamutaga wa Kinyondo by then friend of mine twindugu muno Jeff niwe wari MC uhikini wakwa na ni wakene ni ndari MC ni ndenda wone ndugu yo wone ndugu yo na augire ni agitrust no horo ucio na ni wa igitrust no horo ucio igongoro ria kwa inene kugo twindugu muno na turutanĩtie hanene ndamwiraga hĩndĩ mwathi road show na kuu muona mundu na talent tap that talent mirehe Nairobi mundu ucio oko ni kumemerekia oko ni kuina just show that person the way na Jeff ni gucokeria ngatho muno ni urutite wira munene muno wa kunacha talent raw talent cia kumana guko icagini korwo andu no mahote gwika uguo we wikaga no tugie na andu aingi muno megukura tondu meraga wakura nawe kuri uri ungi warutu gicagi nawe ruta mundu uri ungi tiga tinde na kuria na andu matige kuhuthania akire guo kana kuira rukorwo muthuri wa nyonire ahuthie na ithe ndurugirwo na tungiraconokanira muno no nginya we no rume tondu we ni warutire wira waku wira wakwa ni ndarutire tuma salamu ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kunjita guku thiini wa mitambo ino ya Nikio Kiigaga na no nginya kiige yaikio ikagie ngi kinya kiritina Nikio Kiigaga niguo muikariri thambo gitina niwe wikire thambo iriaga ndakena muno eroreri a session ino na kamburi ni uraruta wira mwega muno thengi ni undu wa kunjita guku thengi ni undu wa ndugu itu ya miaka mingi na tuli turathii haraihu tutire turakinya haria twendaga no tukugacira makiria koguo ni ndamwira njitagwo Zulu Thion'Go ndio kuo ndutaga wira ucio wa wendia na ihoya riu ria kamburi ringikinyanira ni tayari kuruta wira tondu riu thiria kwira riu ndikire mukuru muno niguo knowledge dinayo have experience na ndirehoka Ngai ni kuhingura new chapter kugerera utungata ucio ndimutungatite naguo namba yaku ya thimu ni 0722 792 064 0722 792 064 uthi haria thiini wa Facebook jetagwo Zulu Thion'Go ni kunyona hau reke tu engage thiini wa kiria kiu giakwa mitandao eyo na no rutaga wira wa mentorship ni jaragiria anake ni jaragiria athuri iyo ni riu constituency ria hetwo kwereria anake na kwereria athuri
hota gukora muthuri ucio ni abutirwo wira ucio maundu make matirathie wega muciĩ wake gutirathie na wega ni hetwo kiheo kiu ni Ngai gya kumariria na ukona mundu ucio ni agia na mwihoko mweru na maundu maria hihi arekaga mataratwarana na uria Ngai amubangiire agatigana namo akagaruruka ona nake no magarurukaga magatigana na bangi na unyui wa ndawa ni ndimarageria o umwe kwa umwe ndihota kwereria andu ingi tutu tondu condition yaku tio ungi mundu oka itagwo mentorship ugatorana kahora ni njikaga maundu macio ukinyenda namba yakwa ni uyu etagwo Zulu Thion'Go, former presenter and head of radio kuria Inooro aumite kameme na actually ona ku diaspora mugenda former mugenda head of radio kana TV Zulu ni obuke nego ukona ku we hihi wakinyire ikinya riu ringi Ngai ahuthirite Zulu ndagithora kunywa tumai twaku eni nona ni twako already ni akunda Zulu ni murata witu na tutiroga ati Zulu ena mathina igwa ni mundu wirutire wira wake ni kuga ndirauga mundu ni acokagia ngatho na nijue kuri aini aingi marigo kure Zulu athire Zulu ni aheana namba yake ungita koraniria na Zulu na njira yothe ungikorwo wi ruraya no hihi no wende kuiga radio yaku kana kwambiriria channel teno ungienda ugi ucio ungita kwambiriria ceceni yaku ndukagiike ringi yo Zulu Thion'Go hau kana ucio ni undu muritu ni undu muhuthu muno ugi ucio wothe ndinaguo mundu renda kwanjiria ceceni cuguri na njira ingi ona nginya maritwa maya uiguaga ati show cigitwo show kaigua itagwo Nikio Kiigaga mau akire ni ndokaga tabarira ya Nikio Kiigaga ona mau ni ndokaga namo ni njigua muno mwendete ati kumuramura magatheti uwezi kigo kumuramura no wokire nakio rakiririkana anto gucoka kumuramura magatheti kundu guku na by the way uko nitukoragwo na muhiki wiho witagwo Pesh wa Nikio Kiigaga ni mutangathi wa guku Pesh ona ni kairitu kanini ndirarera na ona ko ni ngwendaga gwite goke mwarie nako nigetha kohige na kagie na ugi tondu ko ni ko kwiraga maundu mau ri thi ndukora nige kuhiga muno kiwira mentorship kana ni omemerekia kana ni ya muturire riu ni miakera ndinayo kumarira ndaciarirwo ri Ngai ni ahete ugi muno na ndina ugi wa githomo na ndina ugi riu ona wa muturire no hote gukinyukithia nginya andu acio marenda kwirira thiini wa umemerekia niguo etagwo Zulu Thion'Go muhurira ithimu niguo ndacokera namba yaku ringi 0722 792 064 iyo ni namba ya Zulu Thion'Go aria moe Zulu Thion'Go aria tumite na Zulu Thion'Go kunene aini ahunjia ahuria biashara aria marigago Zulu orire ku ekuo na Zulu Ngai akurathime ni undu wa gwitikira guka mitambo-ini ya Nikio Kiigaga ni tondu kwi mundu hiu turagwethaga na ni egukuona namba ya mitambo ya Nikio Kiigaga ni 0723023684 na ithe mutirakena no turathie wega Ngai amurathime muno inyuĩ murashare na mukaraiki na mugo subscribe na mukanyandikira thamaji hau thi guku mitambo-ini ya Nikio Kiigaga Ngai amurathime inyuĩ murathi na mbere na kuni support na mbeca cia kugura laptop camera Eurobox Ngai amurathime na hindi ya mbeca ici cirikinyanira no ndimwira undu kuri ungikorwo wi na undu ungienda gukahatwarie hurira thimu ndakwirire ni njoyaga na ungihura irire wone ndinoya nie ni huraga baki na muri aira ati uguo nie niguo njikaga Ngai amurathima muno na Ngai amwike wega na ndiramwirire mutikariganirwo Ngai atuigurire tha muno na njira nene guku mitambo-ini ya Nikio Kiigaga turugamirirwo ni Rima Vest endia a migunda by the way Ngai ni atwikite wega Zulu Thion'Go ni turugamirio ni kambuni iratuonire tumathina turia turakorwo twina tuo maruga ni mari turugamagirira ni tuhuthagira ringi mbeca nyingi o muthenya ni undu wa kuriha mioere kure muroera Rima Vest iroka iratuoya na marendia migunda kuria Marindi migunda yao ni ikemwe marendia 350 ukaigire na 50 balance urari hana mieri 3 na ungire mo ni kuriha mieri 3 ri ni uramahurira thimu enyewe ukahurira director
director ukamwira ungihota kuriha no na o Rimavest acio ri mena migunda ya those approach 50 by 100 marendia 99 na deposit ni ciringi 25 ici ingi ciatigara ri urariha na mieri 3 na ona warembo ni kuriha na mieri 3 urahura namba ya director actually to miandikaga hau thi ukamwira no uhote kuriha no riu githikiriria wega wao ni uyu wagura mugunda ikemwe uragura mugunda uhandirwo matunda already mangoes yes na mugunda ikemwe urakua miti 50 na muti umwe ni uraciara maembe 1000 I'm telling you ni already ni ngurite ikemwe kuria Marindi na muti ucio umwe ukiciaraga maembe 1000 ri ona tutikiheie mbe ru ciringi 10 o mwaka ni urakora ni urathukuma ta ngiri cia kumagana mana kana 5 ungikiruta ngiri ngana rimwe cia kurio ni nyoni ri na githi ndurona Rimavest ni mekite wega matirendia tiri mutheri na ni kuri andu maigithitie Ngai amurathime muno inyue muigithitie na aria mangienda guthi kuona mugunda migunda ya Rimavest kuria Ramu hura I mean Marindi hura na mbe ya director ni egugutariria aria murathi na mbere kuigithia muthi na mbere kuigithia ni muigithitio off you ndirakurire plots cirari 40 migunda irari ikathate citigitie hani hura namba ya thimu ya Rimavest hauthi no wenda kumenya uhoro makiria bado na ndirakuria title deeds ni tiari warikia kuriha mbeca ciaku uraheo title ona no hurire thimu umenye uhoro makiria na ngwire wega wao Ngai ro murathima Ngai ro mwika maundu mega ni tondu etagwo Ngai hamari to makwa jitagwo Daniel Kamburi guko ni mitambo ni ya Nikio Kiigaga na njukite haha ni undu wa Nikio Kiigaga family ndamwirire ndona kaundu kega ni ndiukaga ngamwira mitambo ya Nikio Kiigaga Ngai ni akite maundu mega tondu tuonete andu agutunyitirira na aria makoretwo magiturugamirira kwa ihinda-ini riri na andu acio ni kambuni etagwo Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda ino ikuria Marindi migunda ya Rimavest marendia mugunda ikemwe na 50 by 100 mugunda ikemwe magakundia ciringi 350 ukaruta deposit ya ciringi 50 balance ukariha na mieri 3 50 by 100 marakwendire ciringi 99 deposit ukaruta ciringi 25 balance ukariha na mieri 3 na in case no ukorwo hihi balance no uri mukumiriha na mieri 3 ri no wiarie urahura na mbeo hauthi ya Rimavest na ukwirwo ni director mwenyewe undu wa magegania muno na niguo tumite onanie ndigire na mugunda through kambuni ya Rimavest kou Marindi ni ati migunda ya Rimavest nduramigura tiri mutheri urenderio mugunda wihuire matunda mangoes ni maembe mugunda ikemwe urakua miti 50 ya maembe imihade na miti yo yathondekwo wega na yarorwo wega o muti ni uraciara maembe 1000 ri o iembe ri ona ndukirihe ciringi ona ndukirihe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka nduraga ngiri ciaku 500 nginya 700 ona ndukirute makurio ni nyoni utigirio ciringi 300 kana 400 kambuni ya Rimavest hindiria waruta deposit ya kuigithia ndukaigithie mugunda utari na matunda tondu migunda yothe ya Rimavest ni mihande matunda uka umuthi kana hura na mbeo ya thimu waranire na director wenda kuigithia mugunda ikemwe ni ciringi 50 wenda kuigithia 50 by 100 ni ciringi 99 kambuni ya Rimavest niyo kambuni iria iki irendia migunda mihande kindu kana migunda mihande matunda weo ere kagima riu ona ihenya oria kwahotekeka actually brought cia mbere iria cirendio ni Rimavest cia 50 by 100 ni brought 40 weo ere tha ici ona ihenya citana hurio ugiuka ukore gutire nayo migunda ikemwe
ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ĩka 30 wĩhurĩrie ĩka ng'ima torĩa niĩ ndĩhurĩirie ũgũre mũgũnda wĩna matunda wanjĩrĩrie kuona faida hau Ngai arokũrathima Ngai arogwĩka maũndũ mega nyitanĩra na kambuni ya Rimavest wĩgĩre na mũgũnda asanteni.